Kiumia gĩa gatatu kumanĩrĩrwo ta President Muthure, Ndagĩtarĩ William Ruto na mbũtũ yake ya Kenya Kwanza ũmũthĩ maroririe mĩhang'o yao mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa manyitanĩire na mũingĩ igongona-inĩ rĩa mahoya. Mĩario ya atongoria aya yonekire kũhutia mĩhang'o ĩrĩa yetereirwo nĩ akenya na gĩthethũko kĩnene mũthenya wa rũciũ igĩũrekereria wa itua rĩa mũthia rĩa cira wa gĩthurano, Ndagĩtarĩ William Ruto agĩikia rĩtana rĩa ũhoreru na thayũ kũrĩ mũingĩ. Mahakama ya upeo itatoa uamuzi wake. Kwa sababu sisi ni nchi ya kufuata sheria, pia tutaheshimu uamuzi wa mahakama ya upeo. Hivyo ndivyo tutakavyokuwa na nchi ambayo itakuwa ni nchi ya Wakenya wote. Kenyans have made a choice. We pray that choice find favor in the hands of these 7 judges. I want to request all of us that we remain peaceful. Kenya is very important. Kenya is more important than any other leader. Atongoria ya Kenya Kwanza ni maugire one magatia itua rĩrĩa majaji mũgwanja igoti rĩtũgĩrwo makarekereria gũkũmagĩikia rĩtana kũrĩa ng'ethanĩri yao a ngwatanĩro ya Azimio maheane kĩranĩro ta gĩkĩ kũrĩ mũingĩ. Ikiwa mtu anajua kwamba huku kotini ameshinda na kwa kura alishinda, kesho hawezi kuitisha maandamano. Hakuna njia ingine ya kuleta heshima na maendeleo katika taifa letu la Kenya, ni kila mtu afuate sheria. Sasa ameleta makisi. Sasa anasema watu waandamane. Wewe mzee ya kitendawili na Maida mkuwe pale mbele, muongoze maandamano hapo mbele. Na yule msichana yenu akuwe hapo nyuma. Na watoto na wajukuu muanze. Mkishaanza wengine wafanye nini? Hakuna mtu Kenya tena atakubali watoto ya wenyewe watumiwe vibaya. Wale ambao washaanza kuambia Wakenya maneno ya maandamano, ni waeleze ya kwamba their political ambitions should be secondary to the peace and stability of our nation. Ritana rĩa kũhoera mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩharĩria kũrekereria itena rĩake rĩa mũthia onarĩo nĩrĩhinyĩrĩirio na njĩra nene. Mungu amsaidie, ampatie hekima ndio tuweze kuwa na transition ambaye haina matatizo, transition ambaye itakuwa ya amani, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Mungu wetu ni Mungu wa uwazi na tunajua siku ya kesho ataipatia Kenya njia nzuri ya kwenda mbele. Atongoria ya no mahinyĩrĩirie itua rĩa igoti mũthenya wa rũciũ rĩgakorwo rĩkĩambĩrĩria kĩero kũrĩ bũrũri wa Kenya na gĩthomo kũrĩ atongoria arĩa manageria kũhũthĩra mahinya mao kwagarara mawatho. The decision tomorrow will be bringing an end to those people who have been misusing their positions of authority to direct important instruments of this nation towards the road of impunity. Hakuna mtu yeyote mwenye atafanya kinyume na sheria na katiba ya Kenya. Kũngĩgakinya igoti nĩrĩgakindĩra ũhotani wa President Muthure William Ruto abatie kwĩhĩtithio tarĩki 13 mweri ũyũ na nĩanĩrĩire igoti rĩngĩkamahĩtũkia nĩakĩhotora gũkinyanĩria maũndũ marĩa mothe merĩire mũingĩ na mũno makĩria megiĩ ũthii wa na mbere.